Kũringana na thirikari, Akenya kuma kaunti 13 iria nyingĩ nĩ cia arĩithi nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yũkaga o mwaka, nacio thirikari cia kaunti ikĩorotwo nĩ kwaga gũthaitĩra thĩna ũyũ. Tulikuwa tumetenga shilingi milioni 200 kwa chakula na hiyo ndio pesa ambazo tumetumia. I want to say this is a national shame. We cannot give a county like Turkana 11 billion only to be followed by news of deaths of the citizens of that county. Na equalization fund iheagwo counties 14 iria ikoragwo ikigũmĩrwo nĩ kwaga mbura. O county ta Turkana kaheo bilioni iki mangĩragũrĩte mbembe nyingĩ mũno magekĩra thĩinĩ wa silos, na macoke mamenye atĩ mũndũ ũyũ rĩ arĩaga kiro 2 cia mbembe kana kiro 1 o mũthenya, na mamenye thikũ ici rĩ igũikara thikũ 45 mbura ĩngĩgoka. Mũnini wa gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro nĩ mũtaaramu wa mĩbango ya irio na kwĩhũnia kwa bũrũri. Ukosefu ya chakula na disaster kama hii ya drought na ukosefu ya chakula, almost 70-80% ya nguvu ya kutoa hiyo shida inatoka national government. Ũyũ ti ũndũ unusual. Rĩrĩa short rains ciaga counties iria ikoragwo i arid, ũguo nĩ kuonania matinona magetha mweri wa 2 kana Januari mweri wa 2, na kaingĩ nĩ gũkoragwo kwĩna ng'aragu. Aikari a matũra Taramuria, Mukogodo na mangĩ makĩria ma Laikipia ya rũgongo marĩ na ng'aragu kuona kũu nĩ kũmũ, rĩrĩ arunao a Laikipia ya ithũĩro matarĩ na gwa kwendia mbembe. Ona aikari a Kieni aingĩ matirĩ na irio, rĩrĩ arunao a Othaya, Tetu, Mukurwe-inĩ na Mathira matarĩ na gwa kwendia kinyagia iria na maciaro ma mĩgũnda. Wathiĩ Nyandarua, waru, mboga na karati kuma Kinangobu irabuthĩra mĩgũnda kuona gũtirĩ thoko, rĩrĩ arunao a Ndaragwa maragirĩka nĩ ng'aragu. Mũkenya nĩwe ũracaba tondũ mbembe icio nĩ ingĩgũrirwo na mũrĩmi wa Trans Nzoia agĩa mbeca na cioywo itwarwo ithiĩ ikaheo mũkenya ũngĩ wĩna mathĩna. No handũ ha gwĩka ũguo rĩ, ũrĩa mũkenya nĩ gũkua arakua nĩ ng'aragu, nake ũyũ mũkenya wĩ Kitale kana wĩ Nyandarua nĩ gũkua arakua tondũ arĩmire indo na ndarĩ na market. Koguo guoko kwa ũrĩo gũtiramenya ũrĩa guoko kwa ũmotho kũreka. Arĩmi a kaunti ya Nakuru maihũrĩtie irio makũmbĩ matarĩ na gwa gũcitwara, rĩrĩ arunao a kaunti ya Baringo amwe mahũtĩte na noguo mbembe irabuthĩra makũmbĩ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, rĩrĩ o hau mũhaka-inĩ wao na West Pokot aikari magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Mwaka uliopita mahindi ya watu wetu kule North Rift na hapa South Rift haikununuliwa na serikali. Kama sisi kwa mfano, ukitazama hapa tuko na mahindi. County government bilioni icio turoiga 10 na kĩndũ, rĩrĩa tũrarĩ na mbembe nyingĩ mũno na rĩu irĩ okuo gũkũ North Rift, nĩ ũraririkana arĩmi matirarĩ na gwa kwendia mbembe, ona rĩu matiendetie. Kũrĩa kũngĩ ũkaigua kwĩna waru, kũrĩa kũngĩ ũkaigua kwĩna indo nyingĩ mũno cia kũrĩo. Mathirikari cia county ingĩrathondekete makorwo mena silos. Thirikari ĩhingĩte maitho nao onjoria eyendi matanyĩte thĩna ũyũ wĩhĩrĩrie maheo kamweke ga kũgũra irio kuma nja nĩguo kũhũrana na ng'aragu, no kũrerĩkana megũcigũra o kaunti iria irĩ nacio. We have over 3 million going to 4 million bags, so we have enough food as we speak. Ũngĩthiĩ kũruta Gĩthũngũri iria maragũrĩrwo tarĩ gũte, ta rĩu ũguo twĩ mweri wa 3 iria thogora wa iria wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ the highest, tondũ ng'ombe ĩraruta karia kanini nĩ ũndũ mahuti gũtirĩ, koguo supply nĩ nyinyi na demand nĩ high, koguo price ĩgakorwo ĩ high. No rĩu rĩ, kũrĩ andũ marathire mara import mararehe powdered milk ĩroka ĩra constitute-wo, rĩu nĩyo ĩraheanwo gũkũ Nairobi. Andũ a Gĩthũngũri na kũrĩa kũngĩ rĩ matingĩhota kwendia iria rĩao. Haya, matumbĩ haha nĩ wonete wa Ngigĩ na Thika mathĩna marĩa makoretwo mekuo tondũ indo iroima nja, andũ arĩa marenda gũthondeka mbeca nĩ arĩa mararuta indo nja makarehe gũkũ, andũ aitũ makaumia. Bũrũri wa Kenya ndũhotaga kwĩhũnia na maya mothe nĩ kumana na kwaga mĩbango mĩega. 30% ya mbembe iria tũrĩaga ciumaga neighboring countries, Tanzania, Uganda, even sometimes igathiĩ nginya Malawi. Ũngĩrora ngano tũra produce one third, two thirds nĩ kũ import, tũra import kuma nja, kuma New Zealand, from Ukraine, all over the place. Ũngĩcoka ũrore cukari rĩu nuthu tũraruta nja, mũcere over 75% tũraruta nja. Koguo rĩ, twĩ bũrũri ũradipendi na imports, tũkahũthĩraga birioni 200 billion o mwaka kũrehe indo icio iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩkũrio nĩ andũ gũkũ. Maya marahanĩka rĩrĩa arĩmi a matumbĩ, iria, waru, mbembe na kinyagia mũcere matarĩ na thoko. Kĩhonia kĩa maya mothe no kĩmwe kũringana na James Nyoro. Rĩu for every 5 years, 2 years are going to be a drought, and maybe 1 or 2 years are going to be a flood. Rĩu nĩ ũndũ wa gũcenjia kũu kwa rĩera, hena bata wa gũthondeka dams. Ongorwo nĩ kũndũ ta Kajiado kana kũndũ ta nagũkũ Ndeiya, kũndũ ta even Rwamurang'a na kũrĩa kũu guothe gũthondekwo dams nĩgetha maĩ makahota gũkorektwo ona na kũu Turkana, nĩgetha rĩu andũ mahote gwĩkũrĩria irio, mahote ng'ombe cione gĩa kũrĩa. No unfortunately rĩ, ũkona ningĩ nacio dams icio nĩ ciatuĩka politicized, nĩcio irarĩrwo mbeca. Ona kũndũ kũmwe ingĩkwĩra, kũndũ kũmwe ũngĩthiĩ ũkore dams icio cienjetwo kũrĩa ona itangĩgĩa maĩ, maĩ maragera mwena ũrĩa na damu ĩ mwena ũyũ, tondũ interest yarĩ ya kwenja dam, interest yarĩ ya gũthondeka ya gũthondeka mbeca. Kwaga ũguo o mwaka no rwĩmbo rwa ng'aragu Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.